28 harĩ mũmbunge ũngĩ magaĩra othe, na nĩkĩo marakaire. A kamĩtĩ kana? Ĩhiĩ, a kamĩtĩ nĩ anini, mangĩagairwo othe rĩ, o mũndũ angĩaheirwo ngiri 28. Koguo ũkona kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria mũno rĩ, nĩ tũtige kuorotana nĩ mũndũ. Niĩ ta Kĩnyua njuge atĩrĩrĩ, niĩ Kĩnyua rĩ, ingĩheo mirioni 20 njeherie Rigathi wa Gachagua rĩ, na ndĩrona hena kĩhoto, ngarega, tondũ ũhoro wa ungumania rĩ, tiga kuorota mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na andũ aingĩ ũiguaga makĩaria ũhoro wa ungumania rĩ, magaga kwaria ũhoro wa ungumania nĩ ũndũ matirĩ in that position. Ona reke ndige gũthiĩ ungumania, Kĩmani, tũthiĩ matũra-inĩ. Mũthuri akoragwo e mwega mũno tondũ ndarĩ na mbeca, Ngai akamũrathima, mbona athiĩ goka. We nĩ kũririkana rwĩmbo rwainagwo tene, mũthuri nĩ akinyire Nairobi, maũndũ nĩ mahĩtanire tondũ nĩ mbeca atararĩ. Ona andũ aingĩ ũrona, ona andũ aingĩ ũrona ũrĩa ũkĩigua makiuga ungumania, mungumania ũguo kĩ, na no wathiĩ matũra-inĩ ũkũigua Jessica magĩkũria atĩrĩrĩ, he na akĩnyua tondũ akoretwo arĩ mũmbunge rĩ mĩaka ĩyo 10 rĩ, ona ngari rĩ areka tondũ mareciragia mbeca ũrĩrutaga kũ. Ng'ania nĩ arandĩkĩtwo wĩra Nairobi, ona ndarĩ aka nyũmba, na nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩhoto. No atuĩka mungumania rĩ, andũ othe makamũkenera, makamugĩra, makamũhũra makobi. Ndathiĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ rĩ, ndathiĩ harambĩ rĩ, niĩ Kĩnyua ngerutanĩria ngaruta ciringi 5,000. Mũndũ ũgwĩtwo Kathi agoka akaneana ciringi 100,000, makamũhũra rũhĩ mũno na makauga ũkaigua augirwo ngemi inya cia kairĩtu. No mũndũ ũrĩa ũheanaga mũno. Na ũrĩa waruta na aruta na mathabu mako ma mũcara wake rĩ, tondũ aruta mũcara wake rĩ, akoneka ta tanaruta na njĩra njega, na nĩkĩo no ũgathiĩ kũ ũkahoya ũkahoya. Koguo rĩ, ũkona andũ ta maratũgĩria aici. Magĩtũgĩria ici rĩ, nĩkĩo bũrũri ũyũ witũ na to marauga nĩ ndaigua gwathikĩrĩrio na nĩ mĩario mĩega tũhũrane na ungumania. No ungumania ũngĩhũranwo na rĩrĩ na nyambĩrĩrie niĩ Kĩnyua njuge aca, na niĩ ndauga aca rĩ, ndoka gĩcagi rĩ, wona kanyũmba gakwa, wona ngari ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo rĩ, wa mami tiga kũnjambia. Ĩtĩkĩra nĩgetha ithuothe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũthiĩ na njĩra njega. Reke ngũcokie thutha hanini tu. He handũ waria ũhoro wĩgiĩ former deputy president akĩaria ũhoro wĩgiĩ ungumania, finance bill na maũndũ mangĩ. President ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ rĩ, agĩũka kũingĩra, nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ ungumania na akauga nĩ ekũng'ethanĩra naguo. Na rĩu ihinda rĩrĩ bũrũri nĩ ũronekana ũrĩ na ungumania ũkĩrĩte ikĩro ciĩho. Tũngĩkiuga atĩ hihi no ũhoro wa kuga rĩ, nĩ tũgũkorwo tũrĩ na kĩhonia kweli? Tũtikorwo na kĩhonia na ũhoro wa kũhũrana na ungumania nĩ kũhũrana naguo head on. Ta rĩu ndaiguire, na niĩ ndĩ mũndũ advocate-aga ũhoro, tweragwo atĩrĩrĩ, NHIF mahĩtia mayo, NHIF ĩno rĩ ĩna ici, handũ ha kũnyita ici rĩ, ũracenjia nĩkĩ ũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo, na nĩ ndaigua nga nĩ Kathiũ kwendaga kũgweta akauga na tika nĩ nĩ handũ nĩ arauga atĩrĩrĩ, onayo akĩambia augire ndagathiĩ mũno tondũ onayo rĩ ĩno rĩ ĩratuĩka ĩna ungumania. Twambire tũkĩrwo mirioni 100, 104 million nĩ cia gũthondeka system handũ ha Billion. Nĩ billion, sorry. Nĩ billion handũ ha ĩrĩa ĩho. Na nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, thĩna weno rĩ, of course nĩ ũmenyete thĩna. Angĩkorwo nĩ ũĩ thĩna rĩ, ũraga kũhũrana na thĩna ũcio nĩkĩ handũ ha kwambia kuga atĩ nĩ ngũcenjia? Tondũ nĩ ta rĩu ingĩmenya ndoka gũkũ gwa Kameme, Kĩmani, thĩna wakwa kwĩna heho rĩ, bataire gũcenjia gũkaga gũkaga nĩ njĩkĩre igoti. Nĩ raithi mũno niĩ njĩkĩre igoti tondũ nĩ ndamenya ndoka gũkũ nĩ ngũ-communicate andũ, no tondũ kwĩna heho nĩ ũndũ wa AC rĩ, niĩ menye kana nĩ ngwĩkĩra igoti kana ndĩmwarĩrie tũcenjie. No ti kuga nĩ ngũcenjia ndigũcoka gũka gũkũ. Ũguo nĩguo ndonire gũkĩrehwo SHA, ĩgĩtuĩka nĩ yacenjio. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, Kĩmani, kaĩ maũndũ mothe makĩgĩire na thĩna? Funding model ya gĩthomo ti njega, ĩgĩcenjio. SHA ti njega, NHIF ti njega, ĩgĩcenjio. Ona nyũmba iria twaikaraga ti njega, tũkomaga kĩrĩa ithũnũ, tũgĩakĩrwo nyũmba. Ĩ maũndũ mothe gũgĩtuĩka ũrĩa tũrekaga rĩ, maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ mwega. Ona rĩtwa rĩnjĩtagwo rĩ, njenjie. Thank you, thank you, thank you, thank you, mheshimiwa. Reke njigue woni wa Madam Kathy. Hena maũndũ, hena mawoni marutwo nĩ amwe a Kenya arĩa mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a agũkuruhanaga nao na ndũmĩrĩri nguhĩ. Ũmwe arauga atĩrĩrĩ, gũthura mũndũ ũtarĩ waganu nĩyo njĩra ĩrĩa ĩrĩnina ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twambĩrĩrie oro hau ũguo. Nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio na twĩna mũndũ ũcio gũkũ Kenya? Na rĩu niĩ ndĩre mwaria ũcio, tiga no harĩa itararirikana rĩtwa rĩake. Aria ma na aria kĩhoto, na korwo ũguo no kũhoteke rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũruta magego-inĩ ma ndamathia ĩno ĩtagwo ungumania. Bũrũri wa Kenya tũtikoragwo tũrĩ short of leaders, tũtikanehenie, tũrĩ atongoria aingĩ na atongoria ega. Ona senator ta ũyũ ũraria haha rĩ, niĩ ndĩraigua akĩaria maũndũ mega. Therefore, twĩna atongoria aingĩ mena ũigĩrĩrĩki mangĩtwara bũrũri ũyũ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tondũ tũtũragio thutha nĩ kiugo kĩu kĩa ungumania, tondũ kũu nĩkuo mbeca citũ cikĩũragĩra na cikaga gũthiĩ gũteithia andũ. No rĩu rĩ, tũcoke mbara nginyo, mũndũ rĩ athiĩ gũthurwo rĩ, na niĩ ndakwĩra nũgamĩte maita maya koguo nĩ interactĩte na Wanjikũ, na no ngwĩre kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ ta ũrĩa kwĩragwo atĩ wĩna wendi ĩ, kwĩragwo nĩ ngoro ĩrenda no spirit nĩyo ĩrarega, kana tugaga tugaga nĩ kĩna weakness. Ũngĩthikĩrĩria Wanjikũ mũkĩaria rĩ, na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ ngwenda kũnyita aria aya erĩ twĩ nao haha studio mũkono. Wanjikũ hingo ya gĩthurano ndendaga ndeto. Ta rĩu gwitũ Mathĩra, na he hĩndĩ ndathire kũndũ ngathiĩ gwĩka presentation serious hau ngĩmeraga anga ndathomete anga ndathiĩte kũ. Andũ a Mathĩra manjĩrire nĩ ũraria mũno. Na rĩu hau hakwaria mũno mũndũ eragwo nĩ araria mũno tondũ ndũrĩ ũrarekereria. Ona nĩ meraga mũndũ ĩhĩ we mheshimiwa tuohore. Kũmohora rĩu nĩ kuga ũmane kĩndũ mũtigane because ndeto icio ũramahe. And by the way, nĩ ithuĩ twakinyirie Wanjikũ hau. Na twakinyirie Wanjikũ hau na njĩra ya rĩrĩ, mũndũ ũrĩa gũgathurwo mũndũ mwega ĩ akiuga nĩ mwega, akinya kũrĩa agatuĩka mungumania ta arĩa angĩ. Wanjikũ agakĩrigwo atĩrĩrĩ, aha, gwakwa kwega nĩkũ? Ona Wanjikũ no akinye handũ akwĩre atĩ ona we tũragũthura ũgeteithie. That is a typical Kenyan voter. Tondũ ũguo nĩguo rĩu akinyire handũ tũgĩmũtindĩkĩrĩria ta ateti nginya hakuhĩ onake age kĩ a lose hope. Koguo rĩ, no hakinye hau, no o ũguo senator arauga na noguo Justina nake arauga rĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuorota ũrĩa ũngĩ. Ithuothe nĩ tũkinye handũ twĩtĩkĩre atĩ ũyũ nĩ bũrũri witũ, na kũhũrana na ungumania rĩ, haro ĩyo rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya mũndũ o wothe. Na rĩu reke ngĩkwĩre ũndũ ũngĩ, waigua maũndũ maya ma siasa, tondũ nĩguo siasa nĩyo gĩcungi kĩrĩa gĩgĩtũcungagĩra atongoria arĩa magũtũtongoria, kana nĩ ihinda rĩa mĩaka 5 toguo twauga twĩna president na arĩa angĩ na arĩa angĩ, kana nĩ mĩaka 10. O mĩaka ĩrĩa we twakorwo na mũtongoria rĩ, gĩcungi nĩ siasa. Na tũtatherie siasa citũ harĩa, gĩcungi gĩkĩ kĩrĩtũheaga o andũ marĩũkaga magatũ disappoint na tũkaigua twĩna thĩna mũnene mũno. Ndathire handũ, ndathire handũ second ĩmwe rĩngĩ ngwĩre karũgano kanini. Tũgĩthiĩ harambĩ handũ, mũthuri ũmwe twarũgamĩte nake kũrĩa gĩtĩ kĩa ũmbunge kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra rĩ, na nĩ acokire akĩneneha mũno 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 thutha ũcio. Mũthuri ũcio twarutanga tũbeca 10,000, 5,000 twĩna heshima arĩa angĩ, oririe ngari ĩno mũkũgũraga ya bishop rĩ, nĩ ya mbia cigana? Akĩrwo ĩhĩ nĩ ta ya kĩndũ 3 mirioni. Akiuga aya othe maruta cigana nginya parish, gwĩtuĩka ngwĩciria twarutĩte 1.7. Mbeca icio ingĩ ciothe arehire in cash. Na ndauga ũguo tondũ kwarĩ kanitha, na kanitha ũcio ndakĩrĩ kuo, na twakĩrĩ kuo nginya na andũ angĩ. Nĩ twa thutha wa ũhoro ũcio wothe kũrĩka rĩ, erirwo rĩu mũthuri ũyũ turia maru haha, aitĩrĩirio maguta ta rita ĩmwe, na andũ makĩrwo ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe mũtongoria. No ti kuga Mbeca rĩ, reke ngwĩre, mbeca iria twĩkaga nacio siasa, na nginya mũthikĩrĩria nĩ aramenya ũguo rĩ, mwĩroreri rĩ, mbeca iria citangagwo hingo ĩrĩa andũ mareka siasa rĩ, ũngĩkorwo nĩ mbeca ciaku cia wĩra ũrĩa ũrutaga, kana wĩ karani, kana wĩ wakiri, kana wĩ kĩrĩ, ndũngĩkorwo na mbeca ta icio. Koguo mbeca ici twambatĩririe atĩ siasa no nginya mũndũ oke na mabeca maingĩ rĩ, rĩu mbeca icio kaingĩ rĩ, nake no aiyire nĩguo nake ahote kũheana kĩ mbeca. Koguo gĩcungi kĩrĩa gĩa siasa nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩguo tũthondeke maũndũ. Tũgũtheria atĩa hau? Rĩu hau gũtheria, ta rĩu ũngĩririkana, tondũ niĩ ndavotire rita rĩa mbere 2002 rĩ, kwarĩ na civic education nyingĩ mũno yekĩtwo, na andũ nĩ mohĩgĩtio mũno kũhĩtũkĩra whether nĩ program ta ĩno twĩnayo haha, na kũhĩtũkĩra ikundi kana nĩ cia youth kana nĩ cia atumia na kĩ na kĩ na kĩ. Na ũguo noguo tũkwarahũra meciria ma andũ. Koguo gĩkĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ twanjia haha rĩ, nĩ ikinya rĩmwe rĩa bata mũno na ikinya rĩega nĩguo twarahũre kĩ andũ rĩngĩ. Alright, mheshimiwa, tũgũtheria atĩa siasa na njĩra nguhĩ? Aikia kura rĩ, niĩ ngwenda kuga ũndũ wa mbere nĩ Laikipia. Ndimaheaga mbeca, ndirĩ ndamahe mbeca, na nĩ mathuraga. Mambĩire gũthura handũ ha gwĩtwo Mũtara ndĩ kanjũra, magĩthura senator 2017, marathura senator rĩngĩ, ndimaheaga mbeca. Maclassifyaga andũ, woka na mbeca rĩ, magwĩtagia mbeca. Ũngĩenda kũmenya rĩ, we nĩ ũĩ Kĩmani nĩ mathuraga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, na nĩ moĩ, magoka makauga gũkũ nĩ mũkawa, no kura nĩ cia ng'ania, tondũ ti mbeca atĩ ithuraga mũndũ, nĩ ũrĩa ũkwĩ present harĩ o. Woka wamera ũrĩa wĩna mbia rĩ, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũthũire mbia rĩ, no kuoya makoya. Niĩ ingĩciria atĩrĩrĩ, we angĩkorwo nĩ ũrĩa we present harĩ andũ rĩ, na kũndũ guothe no ngwĩre ũthiĩ Laikipia, ũthiĩ nginya Nyĩrĩ county, nĩ ũgũkora ta MCA magathura MCA, makauga ũyũ nĩ mwana witũ, makauga wa t-shirt ĩmwe, ũkaigua ũyũ na nĩ okaga ikundi-inĩ citũ, nĩ ũrĩa ũkwĩ present harĩ o. Tondũ o kuo rĩ, o ta ũrĩa ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Bibilia nĩ yugaga nĩ kũrĩ andũ amwega o kũu, gũtingĩaga mwega. Koguo rĩ, ona raia rĩ, nĩ ũrĩa ũkũmonia. Wamonia nĩ ũkũmara raini ũmahe mbeca, wamonia woka harambĩ, na niĩ ndanathiĩ harambĩ ngaigua hena harambĩ mũndũ ũrĩa akaruta 800,000, na niĩ tondũ ndiuma na 800,000, kwĩna iria ngũbangĩte ngũruta, na ngoka ngaruta, makahũra rũhĩ, ũrĩa wa 800,000 makahũra rũhĩ, no hwainĩ tũkĩinũka rĩ, nĩ moĩ nĩ makũnjikĩria kura. Tondũ nĩ mambaga gũgũ study, makona atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, maũndũ maya aratwĩra rĩ, mahana atĩa. Ona thĩna ũrĩa mũnene andũ menaguo na mũthamaki wa bũrũri president, nĩ maũndũ marĩa merĩire, magaikara makona matirahingio, makona nĩ merĩirwo, tondũ ona tuge na ma, president ndathurwo tondũ nĩaheaga andũ mbeca, nĩcio ndeto ya ma, tondũ ũngĩtua kuga rĩ, Laikipia na nĩtwamũheire kura rĩ, athiĩte harambĩ cigana Laikipia? Nyĩrĩ rĩ, athiĩte harambĩ cigana? No githĩ Aca, ndathiaga mheshimiwa. makanitha-inĩ? Hau senator, mũthuri Ũngiuga ũcio atũrire athiĩte, nĩ tũtige hau. Atũrire Uhuru makanitha. Kenyatta rĩ, athiĩte harambĩ cigana? No, president, reke twambe Nĩgetha tũtherie tuge hau ha president, president, mheshimiwa. ndĩrenda gũthondeka atĩrĩrĩ, ndathuri tondũ wa kũneana mbeca, tondũ o kũu rĩ, kaĩ atathiaga kũrĩa kũngĩ harambĩ, kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa, kaĩ Gĩthumo atathiaga harambĩ? Andũ mathurire nĩ ũndũ wa kũigua, reke ngwĩre, ona ũmũthĩ ũngĩmoria, ũmũthĩ ũngĩmoria, kĩrĩa mena thĩna nake nĩ kũhenio mahenirio, ti atĩ ndaroka harambĩ, ndararĩ harambĩ haha kĩrĩa, ndararĩ harambĩ haha na andũ maranegena, ndĩrenda kuga nĩ ha. Ngwĩciria- Ndanathiĩ harambĩ gũkũ kũngĩ na andũ Kĩmani, Harĩa rĩ- Kĩmani, harĩa rĩngĩ Kĩmani ko no Kĩrĩa ũnjĩtĩkĩrie tũrenda one kuga nĩ second atĩrĩrĩ, rĩ, kĩrĩa tũrenda he kĩũndũ kuga- kĩmwe na ithuĩ Reke twagĩrĩirwo nĩ mheshimiwa kũ arĩkie, demystify. Tũrenda kuga Reke nĩ mheshimiwa atĩrĩrĩ, arĩkie. tũrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ndathuragwo nĩ ũndũ wa mbeca. Na twana, I can give you example yakwa, tũcindanaga na andũ mena mbeca mũno, maraga andũ raini, mũndũ ũnganagia mbeca cia bũrũri ũyũ aheagwo, agathiĩ akara andũ raini akamahe, na ndagũthurwo. Ũngĩ agoka agakorwo nĩ oĩkaine mũno bũrũri ũyũ akamahe mbeca, ndagũthurwo. Ũthiũrũrũke matũra-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, mwanake ũrĩa rĩ, ona rĩu tũtikũmũcokia tondũ arathiaga na baithikiri. Nĩ aigana ta acio mathuragwo mheshimiwa? Nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. In fact, ũngĩthiĩ ũrore rĩ, Harĩ mwe nginya 10 nĩ ta igana Nĩ mangĩthurwo ta nĩ atandatũ. matarĩ mbeca. Atandatũ, ĩni. Atĩrĩrĩ, Alright, atĩrĩrĩ, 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 Kĩmani. Nĩ ũrĩa mũroka Reke kuonia. nyambe, reke twambe tuge atĩrĩrĩ. Na ndagĩka ĩmwe tu nĩguo tũgue It's okay, mheshimiwa. Hingo ciothe tũrĩ na program ta ĩno twĩ nayo haha rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mathaa maya wega na tũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ tondũ ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩki witũ ta atongoria. That's number one. Number two, kuga atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩathurire president ũyũ mathurire Ruto, niĩ kwanja ndiamũthurire, niĩ ndarĩ wa Azimio. Aya nĩo matwarire rũrĩrĩ rwitũ kũu. Now, itherũ rĩrĩ tũingĩragia siasa-inĩ rĩ, atĩ niĩ njũĩ nama, ona mũthikĩrĩria onake nĩ aramenya ũguo, ũcio nĩguo ũma. Gũthura mũndũ thĩinĩ wa, no gũkorwo kwake nĩ different, na nĩ wega mũno andũ ake nĩ mamwendete, and that is very good. No kwaria ũhoro wa ma nĩ atĩ Ruto akampire Central, makanitha, ona kwao ndeciragia gũtirĩ kanitha. Thank you. Atũrire gũkũ, okorwo ndarĩ Nyĩrĩ arĩ Laikipia, okorwo ndarĩ Laikipia arĩ Kĩrĩnyaga na kanitha na kũheana mbia nyingĩ mũno. Thank you, thank you, Na ithuĩ thank andũ you. a Azimio tũtiarĩ na mbia ta icio maheanaga. Reke tũigue woni wa mheshimiwa Justina wa maĩ, tũcoke tũthikĩrĩrie mawoni oro mangĩ ma mũingĩ wegĩmainie na ungumania. Nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria mĩario yothe, wĩna kaũndũ ũngĩenda kuga, no ningĩ no ngwenda ũnyitithanie na Nĩ ũgwĩciria president nĩ ekire wega nĩ gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa arathondekire ya honge ciothe? Nyambe njĩre mheshimiwa, maybe we ndakoragwo na mbia cia kũheana ground, no nĩ athakaga party politics akaingĩra the popular party. Maybe ĩyo nĩ bahati yake. Koguo rĩ, maybe mbeca ciake irĩagĩrwo party politics-inĩ. No njuge atĩrĩrĩ, he kĩũria ũkũrĩtie before njokie kĩu kĩa kamĩtĩ. Ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, tũngĩtheria atĩa? Tũtingĩtheria siasa, no tũtheririe the whole structure ya ũrĩa mũkenya interactaga na mbeca. Kĩmani challenge rĩ, ũngĩũria mũndũ ũyũ we rĩ, ũtiga ona ndwagaga gũkama ng'ombe mũthenya ũcio ya siasa, gũtikamagwo ng'ombe, gũtituagwo macani. Mount Kenya andũ magũrũkaga makiuma hakathi, nĩ mokire gwa Kenyua, magoka kwa Justina, nĩwona mabangĩte No ũguo githĩ ti kĩhoto itinerary. kĩao gũthiĩ gũikia kura? Ti kũhũra kura. Hĩndĩ ya campaign rĩ, mauma gwa Kathi, moka gwa Kenyua, marabanga gũka gwa Justina o kĩrĩa marĩrĩa, koguo gũtiraka the economic activity itirathiĩ na mbere. No rĩrĩ, ta nyitĩrĩra oro hau, angĩkorwo atongoria nĩ megũka, kwa mũhiano, reke hũthĩre mũnini wa president wa tene, Rigathĩ wa Gachagua, akera atongoria kana akera mũingĩ, wona mbeca cioka mũrĩe, no mũtigakĩrũmĩrĩre mwena ũcio, nĩ tũgacenjia hau kweli? Kwanja hau nĩ ahĩtagia, na nyambe njĩra ya Kenya ona nĩ tondũ nĩ ameraga makĩrĩe rĩ, nĩ agĩtige gũturwo nĩ kwaheanirwo mbeca cia kũmũ impeach, tondũ akorwo nĩ arera Kenya marĩe mirioni icio 10 ciaheanirwo impeach, na wa Kenya acio makĩkĩrĩa rĩ, onao nĩ masupportire his impeachment because they ate indirectly. Njere a Kenya atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa mathĩna maya tũrathiĩ na mbere, ũkaigua health care ndĩrathiĩ na mbere, education ndĩrathiĩ na mbere, Kĩmani-rĩ, nĩ tondũ wa mbeca ici cirora. Na njuge solution nĩ kĩ? Niĩ woni wakwa ndĩga kũtheria architecture ya how we interact with money, tondũ andũ monaga atĩrĩ, tũtũ twakwa nĩ tũnini, iria ndĩraheo nĩ mheshimiwa, na ũrathiĩ kũheo 200, ona toko iria rĩaku rĩkũheaga 500. He mũndũ waugire Mũnjerumani etagwo Hans Mangeta, augire atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ, ũrĩa nature ya mũndũ ya binadamu rĩ, nĩ self interest. Niĩ na niĩ ndingĩikara atĩ Kathi nĩ aheana merĩ njage gũthiĩ. Tũngĩka atĩa? Nĩ tũrore factors of production citũ rĩ, okorwo nĩ labor, energy, icio ciothe, nginya mĩgũnda, how to interactaga rĩ, nĩ i sawa, tondũ as it is, factor of production in Kenya nĩ connection. Atĩ niĩ rĩ, mheshimiwa senator nĩ anjũĩ na akaija, nĩ mũthomu ĩ, ũka tũkũingĩrie PPO ĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndinarora kana ndĩna integrity. Fine, ndĩna gĩthomo, no ndirĩ na integrity, atĩ tondũ kabira yakwa kana nĩ njũĩ senator nĩ andindĩkĩrĩria kũu hau connection nĩ ĩtũmaga tũgakorwo na andũ, na niĩ ndaheo wĩra no ndĩrĩcokia guoko. Koguo if we start doing things the right way, nĩguo maũndũ magũcenjia. Nake mũkenya atige gũ expect atĩ ĩ Justina nĩ aikarĩra gĩtĩ, nĩ nĩwe president, twandĩkithie maborithi. Niĩ nĩ ngũkĩandĩkithia ĩ, no borithi ici iroka rĩ, mena passion kana ndĩrarehe andũ tondũ village yakwa nĩ yugire? President ena kĩhoto kũrehe nyamũ ĩno ararehire. O mũndũ nĩ arĩ leadership style yake na nĩ arĩ solution yake, no ndĩmwĩre, as long as a Kenya matiramenya ũrĩa mara interact na mbeca, kana mũkenya arona the only place mbeca irĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ thirikari, no marĩrĩa tau tau gũtũrĩte na maũndũ maya, nĩ arore factors of production. Kĩmani, atĩ niĩ ndĩna no ndĩtĩe njuge atĩrĩ, ona mau ũrahe merĩ ni nothing, me I'm making more than that. Rĩrĩa akinya makona dignity atĩ ndĩna mbeca ciakwa, ndĩngũtinda ngĩara raini gũtetia ngore mũgũnda ngĩruta makwa, njĩra ũrĩa arenda, no ti niĩ ngathikĩrĩria ũrĩa aranjĩra. Thank you, thank you, thank you. Mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a, nĩ arenda gũgĩtũmenyithia ũrĩa mũingĩ ũrakiuga. Na Gathoni, mwaro ũyũ nĩ waku nĩguo ũtũmenyithie mũingĩ naguo ũrakiuga atĩa nenda-inĩ. Thengiũ mũno makĩria, Kĩmani wa Ngũnjiri. No tũragĩthiĩ oro wega, tũkĩone ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩhota kũng'ethanĩra na ndamathia ĩno ya ungumania, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra mawoni maku we mwĩroreri wa Kameme TV, na mũno makĩria wa tabarĩra ĩno ya baratha. Na kĩũria gitũ tũrakũria, ndamathia ya ungumania ĩngĩninwo atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Na no ũgĩtwarĩrie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ icio tũkwandĩkĩire hau thĩinĩ wa TV-inĩ yaku. Na tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra mawoni maku megemainie na kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, Mwangi kuma Kiambu ũrauga kamĩtĩ ĩyo ĩthondeketwo, honge icio ciothe nĩcio ciĩna ungumania, koguo hatirĩ kamĩtĩ, nĩ mĩnyonyo ya kũhenia mũndũ wa kawaida. Nĩ mawoni ma Mwangi. Agĩcinga Mũita kuma Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ ũrauga Kenya ti ungumania ũkoragwo kuo, nĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ. Thengio. Tũgĩthiĩ na mbere, Jacob Thũmbĩ ũrauga ungumania ũngĩthira kaimana kumana na igũrũ kwaga ũguo mũtikanaterere ũthire. Koguo ũrauga ungumania ũngĩthira kuma na igũrũ. Kahiga Gakũrũ kuma Nyĩrĩ ũrauga ungumania nĩ ngoma ĩrenda kũhĩtwo biũ na hinya wothe na mungumania wothe arabatara indo ciake ciothe iria anyitwo nacio cioywo nĩ thirikari. Jimmy kuma Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrauga corruption unless strict laws like if caught life sentence for those corrupt leaders na hizo vitu wame corrupt warudishe. Thengio mũno makĩria Manjoro wa Kahanya kuma KM. Ungumania no ũthire tũngĩtĩkĩra ithuĩ ta Wanjikũ gũthura atongoria ehokeku na tũrege kaimana kũheo mbeca nĩ ateti arĩa marenda iturwa. Thengio Patrick Mũkũri Wanjikũ ũrauga ungumania ũngĩthira kwanjia kuma gwĩ presidency, otherwise inegene rĩtarĩ njĩra gũtirĩ handũ rĩratwara bũrũri. Thengio mũno makĩria Patrick Dr. Hook kuma Kikuyu ũrauga gũtirĩ mũndũ mũru ta mũici aiyĩte ũrĩa ũngĩ kana ũmwe wao agirie ũrĩa ũngĩ kũiya. Thengio mũno makĩria Dr. Hook nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Na handĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njoro etagwo Geoffrey kuma werũ gwa Thukia ũrauga ũhoro wa kũnina ndamathia ya ungumania he maũndũ merĩ. Wa mbere gũthondekwo watho mũndũ anyitwo aungumanĩtie mbia cia mũingĩ kĩrĩa gĩothe aiyĩte gĩgacokio na mũndũ ũcio akabutwo wĩra. To na ũndũ wa kerĩ gũthondekwo watho ta ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa China mũndũ agatwarwo kĩharo agekwo ũrĩa China mekanaga. Thengio mũno makĩria ũyũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Werũ gwa Thukia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũgagĩcokia nĩ Geoffrey Njoroge wa Mbũgua, thengio mũno makĩria. Nawe ũngĩkorwo na woni oro wothe wĩgĩmainie na ndereti ĩno tũikĩrie kĩũria o gĩothe nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio. Na kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria njokerie mwaro ũyũ Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩa ũkĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio. Kĩmani wa Ngũnjiri, tũnine ndamathia bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a. E, na ũcio noguo muoroto ũrĩa tũkĩrĩ naguo ũtukũ wa ũmũthĩ ona tũkĩaranĩria na atongoria thĩinĩ wa studio. Na nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na kwaranĩria. E, ũmwe wa woni ũrĩa waheanwo na nĩ ũkũheanĩtwo oro hau gabere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo watho wa arĩa othe mangĩkorwo atĩ hihi maungumania mbeca na nĩ manyitwo na kwĩna ũira no makorwo magĩtunywo indo ciao. Na nĩ e, mwĩroreri ũcio e, ningĩ nĩ acoka ongerera atĩ e, no gwĩkwo ũrĩa gwĩkagwo China. Na haha ngwĩciria mheshimiwa no ũngĩtũtarĩria kana twĩna mawatho macio na kana no tũkinye hau. Mawatho mekuo Kenya, kĩrĩa gũtarĩ rĩ nĩ ũnyihu wa mawatho. Mawatho mekuo no kũrũmĩrĩrwo matarũmagĩrĩrwo, tondũ ta rĩu nĩ ũrona honge ciĩkuo. Ona nĩ ũkũririkana hingo ya Kibaki gwatuĩkire nginya mĩcara ya majaji yongererwo nĩgetha matikahakagwo, na mĩcara ĩkĩongererwo. Koguo no ikinya rĩkoragwo rĩrĩ kuo, ta rĩu ũhoro wa indo kuoywo, recovering assets, nĩ irikavagwo, koguo ti ũhoro mwerũ. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, no watho ũcio ũtarũmagĩrĩrwo. Hena ũndũ Justin mena mũndũ ũgwĩtwo Kathi marageria gũkararia ũteti ũyũ. Ta rĩu ndaigua akiuga atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio matiarĩ na mbeca. Azimio matwĩrĩte atĩrĩrĩ, mena deep state, mena system, mena president. In fact, that's the truth. Rĩu mbeca na nĩkuo ciarĩ rĩ, ingĩatukorirwo itarĩ kuo atĩa? Koguo I think nĩ mũndũ ũcio ũtendagwo. Ona ũngĩũka na mbeca na ndũrendwo, ndũrendwo, nĩwe ũtarendwo. Na hau nĩ mũndũ ũcio ũtendagwo, ti mbeca matarĩ. Mbeca nĩ mageretie kũheana, makauga nĩ marĩheanaga 6,000. Ona rĩu ndiũĩ nĩkĩ ataramwĩra rĩu to menake atũheage 6,000. Na ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Cause I want to encourage the young people, na nĩ wĩra wakwa ndĩ ta mũtongoria kũ encourage andũ anake aitũ rĩ, aya tũreta Gen Z rĩ, nĩ tũrenda marũgame na matirĩ na mbeca, na ndĩrenda kũmera ndĩmarorete, nĩ mũgathurwo. Mũtikaiguithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kathi na mũndũ ũgwĩtwo Justina haha atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca ndũngĩthurwo. Mũndũ ũgwĩtwo John Paul nĩ athurirwo, onokire kũheo ngari nĩ Uhuru Kenyatta. Ngwĩciria mheshimiwa atongoria marauga ũhoro wĩgiĩ ĩhĩ marauga atĩrĩrĩ, mbeca, mbeca raia nĩ hotaga kũrora na nĩ kũndũ guothe bũrũri ũyũ. I can give you example in many places of this country, ũgakoraga mũndũ nĩ athuragwo no Perception yaku ya mbere waumĩra ũrĩa waikara na wamonia nĩ mamenyaga ũyũ tũkũmũtwara gacĩra gaka na toguo Kathiri akuga ona meraga mũndũ atĩrĩrĩ na nĩ njiguaga Kathiri tiga ũtinde tiga ũtinde ũkĩaria nĩ tũiguire we nĩ tũgagũthura nĩ tuohorane nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca marenda tondũ na ũteti ũyũ rĩ no nginya ũmenye real voter tondũ ũngĩenda kũmenya Kĩmani na twĩke ũhoro wa ma rĩ ũthiĩ ta Nyĩrĩ ĩyo population ĩrĩa ĩraikia kura vis-a-vis mbeca iria waheana ũkarora ona ũngĩmahe arĩa makoragwo kaingĩ makĩhĩngĩca andũ rĩ nĩ arĩa me kũrĩa kambĩ ũgakora andũ kambĩ magakũhe ndeto no kũrĩ athuri na atumia agima ona ũtangi ona we nĩ ũraconoka kũmwĩra are raini tondũ mũtumia ũyũ rĩ niĩ rĩ ingĩmwĩra are raini atĩa mũtumia ũyũ nĩ wa cũa mũtumia ũyũ nĩ wa guild mũtumia ũyũ nĩ wa Mothers Union ũgakora kwĩna andũ ega na nĩo aingĩ. Mheshimiwa ta reke Na ndauga ũguo nĩo reke aingĩ, ngũrie tondũ kĩũria tu, reke ngũrie tu kĩũria tondũ ngwĩciria ndaigua uga nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa ground na nĩ ma by the virtue ya gũkorwo wĩ mũthure no nginya nĩ ũgĩthiĩte ground na niĩ no ngĩgĩa na kamweke ga gũthiĩ ground ĩ tũgĩũka kuona kana mheshimiwa nĩ ũthurirwo kana ũrĩa ũngĩ nĩ athurirwo na no kũigua ũhoro ũcio wa jeshi gũcinwo kĩni na maũndũ ta macio. Ĩni jeshi na nĩyo ndĩrauga ũhoro wa kambĩ na nĩ wĩhĩngĩce ũteti ũkaigua inegene rĩa kambĩ ũgeciria nĩ ũthurirwo kũrĩa matũra-inĩ atumia makirĩte. Alright. Kũrĩa tũra athuri makirĩte na nĩkĩo ũrona ona ũngĩtara mbeca iria ihũthĩrirwo rĩ vis-a-vis ta rĩu kura iria niĩ ndaikĩirio rĩ ndaikĩirio kura makĩria ya 150,000 ona angĩkorwo nĩ ngũheaga andũ mbeca 200 rĩ watara mbeca iria ũngĩhũthĩra rĩ koguo ti andũ acio ũkwaragĩria ona mbeca iria iroka ikaheanwo kanitha-inĩ nĩ ma kanitha-inĩ no ũke mũndũ acokie ngatho one atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ okĩte na kathi mena my sister nĩ magwĩtĩkania na niĩ atĩrĩrĩ nĩ kũigua andũ mauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarĩ atũtiganĩria gũtirĩ kũndũ kwĩragwo atĩ mbeca iria ũmahete ndarĩ atũtiganĩria meaning for me I want to agree nĩ mbeca nĩ ihũthĩkaga na nĩ iria nyingĩ rĩ ũrĩa ihũthĩkaga nĩ logistics na nĩkĩo ndĩ haha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mbeca citũ cia CDF rĩ cia CDF cieherio mbeca cia CDF ti mbeca ciothe cia CDF iria cia gĩthomo iria maraheana cia bursary mbeca cia bursary cieherio cia CDF cia women rep cioywo cia governor cioywo cia president ici tona president nĩ akoragwo na kĩgĩna cia ministry cioywo ciothe irehwo hamwe andũ mathome tũhũ nĩgetha tũtige kwara raini. Alright. Ũcio nĩ gũungumania nĩ ndaigua my sister hauga atĩrĩrĩ senators maheo mbeca cia oversight niĩ ndĩ ũmwe wa kuga ca Nĩ gwĩtia metagia nĩ kũrega ndĩ ũmwe wa kũrega tondũ ndaregire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Kang'ata. Thank you, thank you. Ona ta rĩu ona ũmũthĩ mũswada ũcio warehwo nĩ ngarega. Alright. Thank you, thank you, thank you mheshimiwa. Ũhoro wĩgĩmainie na kũrũa na ungumania Justina wĩna nĩ ũgũgĩbatara ũhoro wĩgiĩ political goodwill na kwa mũhiano angĩkorwo tũraria ũhoro wĩgiĩ president thaa ici akiuga nĩ ekũhũrana na ungumania reke tũcoke thutha hanini nĩguo hihi tũgĩe na mbica theratheru nĩguo ũkĩtũhe maoni ũkorwo ũkĩnyita mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kana wa ODM kwa ihinda rĩrĩ nĩ akĩrĩ thirikari-inĩ na njĩra ya gũkorwo nĩ makĩiguithanirie no hau gabere nginya agĩka campaign augaga mũndũ ũrĩa ũtongoretie na ungumania nĩ president ihinda rĩu akĩrĩ deputy na rĩu e thirikari-inĩ angĩkorwo rĩu e thirikari-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo augaga rĩ na nĩ tũrabatara kũrũa na ungumania kwĩna political goodwill gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ political goodwill na njĩra ya Kenya ungumania ndũgathira na ateti ũgathira rĩrĩa ithuĩ tũgacenjia na twarora o siasa nginya ũrĩa cia Raila Odinga ũrĩa tũrĩte aciĩkĩte rĩ Raila Odinga nĩ arĩa mokaga makauga ĩ nĩ ndaiywo gĩthurano andũ ake makagũrũka you know koguo rĩ werĩ aroraga nĩkĩ ithuĩ mũkenya ordinary tũrarĩrĩra aga take advantage of that no rĩu tondũ nĩ makĩnyitanĩte na makĩgeria kũ justify makauga atĩ korwo ndokire hamwe rĩ the country would have been in chaos tũkoragio kana nĩ makaure ũngĩ akĩrĩ president no niĩ ngoria atĩrĩrĩ ona kũu thĩinĩ rĩ na nĩwe ugaga the father of democracy arakĩaga kwĩra ũyũ matige kũiya mbeca ici rero cia SHA nĩkĩ kũmaanisha ndarĩ na political goodwill na maybe ona akĩambĩrĩria tondũ niĩ ndanamuona kũrĩa ndĩka nĩwe warĩ MP witũ anjĩrĩria 97 kũrũgama president ndarĩ ona na campaign nene ndarĩ na mbia athiaga andũ-inĩ rĩ maybe what has he learnt over time ona we tungumania atĩ ũkenye ya Kenya matigagũthura koguo rĩ weingĩra hau ũrĩe koguo ngwĩra Kenya it is about time tiga kũrora Mheshimiwa nĩ ũkuga mũndũ aingĩre hau arĩe? We o nĩo maugaga tondũ rĩrĩ, maybe etungumanĩtie mĩaka mĩingĩ, no akona ndara benefit, ndaraheo kura Ũngĩkorwo nĩ Akenya. Ũngĩkorwo wĩ gĩturwa-inĩ gĩa gũthurwo, kwa mũhiano, takorwo rĩngĩ Na nĩ wathurirwo ndanarũgama MP nginya MPE. No ũreherwo mbeca ta icio ũrĩe cia kamĩtĩ, kwa mũhiano? Na nĩ ngacoka ũrĩa he Mũkenya ũkugĩte atĩrĩrĩ, tũthure mũndũ ũtarĩ wakorwo na ungumania. Mũndũ ũtarĩ wakorwo na ungumania nĩ mũndũ nake ũtabandĩtwo nĩ andũ mena interest. Njĩraga Akenya, ũgĩthiĩ siasa rĩ, kwĩ we ũretia 200, no kwĩna ũrĩa ũrarehe mirioni icio, birioni icio irerwo, nowe interest yake nĩ policy and legislative direction. Arenda biacara ciake rĩ, akoragĩra taxes, koguo nĩ agũitĩrĩra mbeca icio nyingĩ. We rĩ, ndwĩyũrie atĩrĩ, we wĩ Mũkenya rĩ, ũkĩheo 200, interest yaku nĩkĩ? Ũrĩa akĩrĩ na interest yake ya policy, akĩ influence policy. Ĩ we Mũkenya, arĩa angĩ rĩ, matikoragwo me mĩciĩ middle class, na nĩ ona hĩndĩ ya gĩthurano me harĩa handũ mararĩa nyama, mahũrage thimũ, raini nĩ thirire. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, ira depend na ũrĩa mũndũ aingĩra gĩturwa kĩu. Angĩkorwo we wĩna goodwill atĩ nĩ ũkũheana kura yaku ũtagwĩtia mbeca, ũtagũ expect campaign ya kata na coka, because it, logistics costs money, ũtagũ expect mau mothe, atĩ ũgaikara ũkaiga niĩ policy cia Kathi kana cia Kĩnyua nĩ ira make sense na nĩ ikũndeithia future yakwa, that is when ungumo nĩ ũngĩthira. No ndũngĩ expect mũndũ eke campaign ya kata na coka, ndũreyũria kũrĩa mbeca irauma. Kwĩna ũrĩa ũmũheire na ena interest. Kũratuĩka atĩ nginya kwĩna international influence, maybe international bodies icio nĩ ikoragwo ibandĩte campaign gũkũ. Ũcio aikarĩra gĩtĩ rĩ, arerwo nĩ twakũrĩire mbia ũkĩhota, rĩu ndarĩ na free will. Koguo goodwill ĩkumana na voters. Na twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twĩ 2025, tũrenda gũkorwo kuo the next 60 years? Wewe wewe hau wĩ mũciari, na nĩ ndauga wĩcemania ambe atwĩre maybe aingĩraga tondũ akoragwo the popular party, akaingĩra na wave, maybe ndahũthagĩra hau, but wave nĩ No ĩmũingĩragia. Haha ngwĩciria no no ahote Nĩagũtwĩra. gũtwĩra na nĩ atũtarĩria ũhoro wa kĩrĩa. Nĩagũtwĩra. No ningĩ mheshimiwa rĩ, ngwĩciria nĩ ũĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Rĩu angĩkorwo no ũingĩre mbunge wĩ mũtheru rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria wakinya kũu? Na isitoshe nĩ atwĩra ũhoro wa John Paul, nĩ tũmũiguaga. Gloria Oromba arokire aratwĩra atĩrĩrĩ, ungumania ũrĩa wĩ kũu, nginya ma trips, kwĩna mĩthako ngoria, nĩkĩ kĩrarehe ĩno kĩrĩa interest ĩno nene? Kĩmani, kĩrĩa kĩrarehe interest nĩ atĩ sector ciothe bũrũri ũyũ nĩ cia collapse rĩ. Sector ĩrĩa ĩna mbeca nĩ siasa, koguo gũgakorwo na over demand ya positions icio, na nĩkĩo mũndũ e willing ona kũruta mbeca ciake, endagie nyũmba yake, aingĩre siasa, tondũ nĩamenya harĩa nĩ akũrũma. Sector ingĩ ingĩkorwo iraruta wĩra, tũtingĩkorwo na over demand ya andũ kũingĩra siasa, ĩgakorwo competition nĩ cutthroat. Thank you. Koguo the best thing nĩ atĩrĩrĩ, Kĩmani, economic, ũngĩkorwo na economic democracy, reke Kenya ũrĩa wendete gũcabu kana Justina kana Kathi, acio matarĩ na mbia, no nĩ waigua idea ciao, manekura, ti ũyũ wĩna mbeca aroka gũ protect kĩ maũndũ make. Alright. Madam Kathi, angĩkorwo tũtirĩ na goodwill na hihi tũkũmĩeterera yume kwĩ voter rĩ, na haha hena agenda 10 iria cirakĩheanirwo nĩ President William Ruto manyitana na Raila Odinga rĩ, na ĩmwe yayo nĩ ya kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, agenda ĩyo ĩgakinyanĩra atĩa? Wa mbere rĩ, hingo ciothe mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu nĩ atuĩkire ũrĩa tũngĩmwĩta nĩ baba, nĩ ithe wa handshakes, eh? Gũtirĩ thirikari atakoragwo gatagatĩ, na aingĩra thirikari no nginya oke na tũmaũndũ twake tũna tũtano, akauga maũndũ maya nĩ marorwo. Ona effort ĩno nene mũno president aroneka arĩ nayo ya kwaria cia ungumania rĩ, nĩ tondũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa Raila Odinga akĩaririe. However, harĩ niĩ ndirona tarĩ ũndũ ũgwĩkĩka, ndĩrona arĩ cosmetic. Gĩkĩ ũndũ gĩa gũka wambe ũkenakenia andũ hanini, macoke andũ makĩanjie makie na ũndũ wa kwaria, tondũ bũrũri ũyũ ngwĩciria nayo mĩnyonyo nĩ ingĩhaga mũno. Ĩ anga ũyũ nĩwe mũici, anga ũyũ na nĩwe ũrenda gũbutwo, anga ũyũ na nĩwe ũrenda kweherio nĩ Ruto, anga ndeto ta icio. So nĩ tũigagwo busy nĩ rĩo itangĩtũteithia. Niĩ kũrĩ ũndũ ũmwe watũmire make rĩrĩa thirikari ĩno ya UDA ya senator na arĩa angĩ mathurĩtwo thirikari-inĩ ĩno, atĩ rĩrĩa yanyitire usukani, immediately niĩ ndonire andũ macokerio nginya mbia ciao cianyitĩtwo nĩ kĩnyamũ ũkũgwetete haha ĩtagwo asset recovery, atĩ mũndũ nĩ mũici kaguarũ na nĩoĩkaine nĩ mũici, athire akahenania nĩ agũ supply indo cia county, akoya kĩgĩna kĩnene mũno agatwara campaign-inĩ. Andũ acio othe na no tũmatare haha, ona no tũkĩanjĩrĩrio na iria nginya cia Rigathi wa Gachagua cianyitĩtwo mbeca icio, twaiguire twakiraga ũkona breaking news, ũcio mbeca ciake rĩ, nĩ acokerio, nĩ acokerio, nĩ acokerio. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara gwĩka nĩ no nginya tũteithũrane ũteti na mbara ya ungumania. Icio igĩrĩ no nginya tũciteithũrane. Na niĩ ũngĩnjũria rĩ, Ona ndeto icio ciothe president arauga nĩ agũthondeka kamĩtĩ ĩno, although nĩ ũkĩũĩ nĩ kũrathirwo igoti-inĩ na tũrakĩamba tũrarũgamia kamĩtĩ ĩno arathondekete, task force nĩ ĩrambire kũrũgamio rĩ. Niĩ harĩ niĩ, you don't have to, tukĩrĩ na institution na mawatho marĩa senator augire. Senator augire mawatho Kenya, we are not short of good laws. Koguo korwo no tweherie ateti mbara-inĩ ya ungumania, hingo ĩyo norĩo tũngĩhota kũgĩa 100% kũrũa na ungumania. Na ũririkane atĩrĩrĩ, So he kĩndũ tugaga na gĩthũngũ atĩ corruption has a way of fighting back. Ũkona mũndũ ũrĩa ũhũranaga na ungumania mũno rĩ, nake nĩwe ũkaga akaigĩrĩrwo kĩũndũ kĩa ungumania, kana ona gĩgakĩmũkora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. So no nginya haro ĩno yehanĩrĩrio na ateti, tondũ ateti aya no aungumania rĩ, ũngĩgĩcoka wĩre mũici akanyite mũici atĩa? Gũtingĩhoteka. Mheshimiwa, tũtirĩ na andũ angĩ makoragwo marĩ aungumania bũrũri-inĩ tiga ateti? Aca. Niĩ njugire atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, gĩcungi nĩ siasa, nĩguo ngugĩte harĩa kabere, na andũ aya macungagĩrwo kũrĩa macinani, na nginya ona ũrĩa wĩ kũrĩa macinani, tiga senator atarenda kũigua hau rĩ, onake athuranaga nĩ ũndũ wa mbeca iria ahetwo. Ona nĩ marauga, tondũ ona message imwe ndĩrona haha igĩthomwo nĩ Gathoni rĩ, irauga tũrege kũheo mbeca. Koguo ũcio ũrandĩka kuma ground nĩ aretĩkĩra atĩ mbeca nĩ iheanagwo. So ateti na ũmenye kaũndũ gaka, niĩ ndimenyaga harĩa tũhĩtagĩria maũndũ maya. Tũkĩaria ũhoro wa ateti, Kĩmani rĩ, na my two colleagues haha nĩ magwĩtĩkĩra, twaragia ateti ta maikaraga ĩ thĩ ĩngĩ ti ĩno itũ, eh? Na tũkĩaria ũhoro wa Wanjikũ rĩ, twaragia ta mũndũ mũhinyĩrĩrie mũno, mũndũ ũkoragwo aigĩtwo haha magũrũ-inĩ ma mũteti amũkinyangaga ũguo. Aca, aca, tũkoragwo tũrĩ kĩondo kĩmwe twĩtagwo Kenya andũ. Tũgathiĩ harĩa tũkaruta president, tũgathiĩ harĩa tũkaruta mũmbunge, tũkaruta MCA na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe, na koguo okorwo kũrĩ na ndamathia ya ungumania rĩ, nĩ twĩtĩkĩre atĩ haro ĩno ti ya ateti, na ithuĩ ateti tũtige gũkuithia Wanjikũ mũrigo e wika. All of us no nginya tũtuĩke responsible. Alright. Mheshimiwa Senator, ateti nĩ maragwĩtwo mũno, na tondũ ihinda rĩrĩ nĩwe wĩ actively thĩinĩ wa ũteti, so to speak, ona mheshimiwa wa maĩ no mũteti, no ningĩ reke ngũrie kĩũria gĩkĩ: tũgũthutũkania atĩa ateti, kana tũkweherania atĩa ateti na haro-inĩ ya ungumania nĩguo ĩgĩe na umithio ũrĩa Madam Kathi aragĩ suggest? Ungumania rĩ, na nyambĩrĩirie ndauga ngĩambĩrĩria, mũndũ wothe ũrĩ ũtuĩte nĩ arahũrana na ungumania rĩ, twĩnake igana kwa igana. Kĩrĩa kũngĩtuĩka mũteti aiguĩke ta nĩwe mungumania mũno gũkĩgwetwo rĩ, ti atĩ nĩwe mungumania mũno, ona kũngĩkwo analysis na survey, nĩ ũndũ nĩ rĩrĩ, nĩwe ũgwetagwo mũno, nĩwe wĩna platform ya kũgwetwo. Ta for example, ũmũthĩ kũngĩtuĩka na mata macio ndue thĩ rĩ, kũngĩtuĩka nĩ ndahurũka niĩ kĩnyua rĩ, we ũreciria moca rĩrĩa ngũkorwo gũkorwo andũ aigana na nũ ũkũgwetwo? Ndĩrauga atĩa? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkuire andũ aingĩ mũno Kenya, no andũ acio angĩ matiragwetwo, kũragwetwo ũyũ, gũkoneka ta ĩtarĩ mũndũ nĩ tondũ we ena platform ya kũgwetwo, ena harĩa aragweterwo. Toguo wiki ona angĩtuĩka nĩ arwarire rĩ, wondi ĩrĩa arĩ rĩ, gũtiratangathwo arĩa angĩ, no kwĩna andũ angĩ a graduate rĩ. Nĩ nyonaga atĩ mũteti nĩ a graduate rĩ, nĩwe inyuĩ mũronania, no graduation rĩ, ĩyo rĩ ĩna andũ 2000, no mũtirauga acio angĩ. Kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũthoma rĩ, kũngĩtuĩka ũcio nĩwe mũthomu mũno, no tiwe, tondũ kũu auma. Harĩ ungumania bũrũri ũyũ rĩ, aungumania nĩ aingĩ mũno, gũkambĩrĩria na rĩrĩ, tũtige kwambĩrĩria macio manene, tondũ nĩguo andũ aya maracokia haha marauga menda gũthondeka nĩguo ungumania. Wanyitwo Catherine ũkiuma Nyĩrĩ rĩ, na nĩ ũkũhanyũkaga gũkũ rĩ, ũkerwo ngari ĩno yaku rĩ, kũgũrũ kwĩna thĩna, na tondũ ndũrenda gũte mathaa, ndũrenda gũcererwo gũkũ rĩ, kũrĩa ũgũthiaga rĩ, ũkanengera mũthigari ũcio ciringi 50 kana 100. Akamũkĩra ũcio nĩ ungumania kana ti ungumania? No ũcio ndũragwetwo. Matatũ ciothe ikĩhĩtũka gũkũ rĩ, nyonaga mũndũ aneana ciringi 100 akĩneana, icio ti ungumania tondũ ũcio ndũratangathwo. Ũtuĩkaga mũru wambia gũtangathwo. Akenya rĩ, Mũgĩkũyũ ugaga ngima yumaga mũtu-inĩ. Niĩ Kĩnyua ngĩthurwo rĩ, nyumĩte gĩcagi gitũ gĩa kũrĩa kĩa Mariga, nĩkuo nyumĩte. Na kũu rĩ, kũrĩ arĩa twathomaga nao. Ndakorwo ndĩ mungumania rĩ, ndĩra represent andũ aungumania, tondũ mbeca ici njoyaga rĩ, hena kandiũ nĩ ugire atĩ kwĩna kũndũ kwarũgamaga ngavana, na ngavana ũcio akorwo gũkũ Nairobi. Rĩu andũ a kũu mathiĩ merwo mũndũ ũyũ nĩ mũici, makauga arĩiaga na kũu akĩrehaga gũkũ. Koguo nĩ society nĩguo ithuothe tũhana, twĩrorage ta gĩcicio. Ũkaugaga atĩrĩrĩ, ona niĩ Kĩnyua rĩ, wokĩnjorota rĩ, ciara inya nĩwe ciorotete. Koguo tũkangiria atĩrĩrĩ, na ũmũthĩ hwainĩ twangiria atĩrĩrĩ, ungumania rĩ, ithuothe rĩ, tũrĩ thĩiniĩ wa nyũngũ ĩno. Nĩ hena mũndũ wauga no twĩkire atĩrĩrĩ, tũhoeirwo nĩ ta kwĩna thahu, ithuothe twĩyeherie hau, nĩ ta ĩ thahu ũcio. Na hena ũngĩ wauga atĩrĩrĩ, ndiũ kana wamwĩta Dr. something, Dr. Hook. Dr. Hook nĩ wa summarize, auga atĩrĩrĩ, we rĩ, ndũrĩ handũ hagĩrĩru mũno ĩ kuga andũ arĩa angĩ nĩ ici, akugaga ũrĩa nĩ mũici. Watwĩra atĩrĩrĩ, hingo ya Azimio mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, augaga William Ruto nĩ mũici, nake Ruto agatwĩra mũndũ ũyũ nĩ muganga, rĩu nĩ muganga na mũici. Kũringana na ũrĩa maugaga. Rĩu rĩ, nĩ mabataire ũyũ maikarĩire amwĩrage atĩrĩrĩ, we ũndũ na point icio 10 point agenda rĩ, ciandĩkwo rĩ, na mũndũ ndonire agĩcaini rĩ, nĩ Sifuna. Sifuna akĩonoka, no kĩũria kĩrĩa Sifuna aroria, ndĩramũthikĩrĩria akĩona ngamũigua nginya akĩaria seneta, akauga atĩrĩrĩ, nĩ twaugire gũtikagĩe na kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killing, kũragwo kwa andũ, andũ kũnyitwo mĩgwate, na no ũrathiĩ na mbere, na Raila arĩ hau na ndaraiguĩka agĩ condemn. Nĩkĩ kĩragiria? Koguo nĩ wega ithuothe, maũndũ macio marĩtwo mothe nĩ mega. Thank na you. Mangĩninwo maraninwo nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ. Na niĩ ngenda kuga ũhoro wa ungumania ũbataire ũhũranwo naguo, na ndũbataire kwambĩrĩrio na gũkũ thĩ, ũbataire kwambĩrĩrio igũrũ. We nĩ ũkũririkana 2000 2020 Kibaki oya wathani, raia nĩyo yanyitaga borithi arĩa maroya ihaki, koguo nĩ moĩ. Na nĩ tũngĩthiĩ ota tũgĩe na spirit ĩyo ta ĩyo rĩ, ĩ spirit ta ĩyo, tuge tũtikuoya, tũtikwenda aungumania, na aya mũndũ gwĩtwo Kathi na Justin marauga atĩ aya moyaga 200, Thank nao you. matige kuoya 200, nigetha magĩthura mũndũ rĩ, mamũthure atarutĩte kĩndũ, tondũ mathuraga Kĩnyua. Na niĩ ngĩũka kũmarutĩra wĩra rĩ, ndingĩtinda ngĩrora na thutha, tondũ nĩ njũĩ na Thank you, ma thank you. gũtirĩ kĩndũ ndĩmanete. Thank you, thank you mheshimiwa. Ndereti ĩno nĩ ndaihu na ndĩrenda tũgĩcokereria, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nginya ũhoro wĩgiĩ wabici ya thitango cia mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩmainie na kana bũrũri ũbatiĩ nĩ kũhoera thahu nĩ yakire seneta mũno. Twambe tũikĩrie oro hanini Gathoni wa Ng'ang'a tũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa mohoro ndagĩka ta 20 ũguo, tũgĩcokereria nĩ gũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, na maoni maku no ma bata, thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra, nĩ tũracokereria. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoca.